nĩ hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na moimĩrĩria mo mothe mamenyetwo nĩ we ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtooĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgoce rĩtwa rĩaku rĩamũre o tũrĩa tũguo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ngũthoma maathani macio mũgacokia. Ngai nĩendire mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ mani marĩa me muoyo wa thĩ. Ndũkanacinamĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Kana gwĩkĩrĩtwo ũrĩa Jehova Ngai waku nĩ itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakauga atĩ mũndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ikanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, ũrutagara mũthenya wa itandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanotera o na ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni waku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩoya mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na maitũguo nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra muoyo tũrĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanonagane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanigĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacukĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacukĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcukĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Ngai wewe kũndũ gwitũ gwa kũgitĩrwo ona hinya witũ ona ningĩ nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magũtũma andũ makũrũmagĩrĩre wega. Hiũha twagũthaitha kũigua mahoya marĩa kanitha waku ũkũhoya ũkũrĩrĩre na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ maũndũ marĩa tũkũhoya twĩtĩkĩtie tũmone na ma nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Waraka wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũona Ahibirania mũrango wa 9 kuuma kamũhari ka 24 nginya ka 28. Ahibirania mũrango wa 9 kamũhari ka 24 nginya ka 28. Nĩngũthoma. Nĩ ũndũ Kristo ndatonyire handũ hatheru hathondeketwo na moko, harĩa haharanĩtio na harĩa hama, nĩgũtonyera atonyire o igũrũ kuo kwene, nĩgetha rĩu onekage mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ witũ. Ningĩ tigĩtha erutage kaingĩ ta ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai mũnene atonyaga handũ harĩa hatheru o mwaka akuĩte thakame ĩtarĩ yake mwene. Amu kũngĩrĩ ũguo-rĩ, no mũhaka angĩtũire anyariragwo kaingĩ kuuma o hĩndĩ ĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũgwo. Ĩndĩ rĩu o mahinda maya ma kũrigĩrĩria-rĩ, nĩaguũranĩirio ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, nĩguo athengie wĩhia, o gũthengia nĩ kwĩruta atuĩke wa igongona we mwene. Na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makue gĩkuũ o kĩmwe, na thutha ũcio
atuĩrwo cira rĩ, ũguo no taguo Kristo nake, tondũ nĩ arĩkĩtie kũrutwo arĩ wa igongona ihinda rĩmwe, nĩgetha akue mehia ma andũ aingĩ, nĩ agacoka kuoneka ihinda rĩa kerĩ gũtarĩ na mehia, nĩguo akahonokie andũ arĩa mamwĩtagĩrĩra. This is the word of the Lord. Lord, tũkorwo makinya ya Ngai nĩ theru, ya Ngai nĩ theru.
akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrũaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maaĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho, mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kwarĩ gwa Thabatũ, nao Ayahudi magĩkĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ gwa Thabatũ, ndũrĩ na rũtha ũkuue kĩbarĩ gĩaku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa wahonia nĩwe wanjĩra atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Magĩkĩmũũria mũndũ ũcio, nũũ wakwĩra, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Ĩndĩ ũcio wahonetio agĩkorwo ndamũũĩ, tondũ Jesũ nĩethiĩrĩire handũ hau harĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Thutha Jesũ akĩmũkora hekarũ-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, one rĩu nĩ wahonio, one rĩu nĩ wahonio, ndũkanacoke kwĩhia, ndũkae kuona ũndũ mũũru kũrĩ ũcio uma naguo. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, nĩ Jesũ ũmũhonetie. Ĩno nĩyo injiri ya Jesũ. Tũrũgamĩte ũguo, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na itonekaga, na agĩtĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa wa ũmwe wacokereirie mbere ya hĩndĩ nyingĩ, Ngai umĩte Ngai, Ngai umĩte Ngai, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacokeretwo igũrũ, ningĩ mũthemba wake na waingĩ na ũkomana, nacio indo ciothe ũkĩonere, ũrĩa kũnyũrua, kĩrĩa kuonokio, akĩgĩa mwĩrĩ, agĩciara mwĩrĩ kwĩtwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamũrũka igũrũ rĩa witũ, rĩrĩa Pontio Pilato akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩhaica igũrũ, agĩikĩrwo kũrĩ igũrũ, akĩgacoka na meciria naguo ũthamaki wake ndũgathira, na ningĩ nĩtũkĩtĩra Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ mũndũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũgĩkĩrwo na akagoocwo, na ũrĩa wandĩkĩtwo na tũnabii, na agagĩtĩkanĩra mũndũ, na nĩ ũmwe na ũmwe watu, na agĩtĩkanĩra ũtũmĩri wa muoyo wa mĩaka ningĩ njereire kũriũka kwa akuũ, na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgooka. Amen. Ngai Baba, tuikare kidogo.
na rĩu Mwathani witũ tũgakũhoya atĩrĩrĩ Ngai, Mwathani o harĩa mũndũ aremereirwo Mwathani, o ũguo Jesũ witũ ũrahotanire mũtharaba-inĩ, tũhe hinya wa kũhotana, tũhe hinya wa gũgweterera, ũka Mwathani witũ restore mĩtũrĩre itũ, ũka restore mawĩra maitũ, ũka Mwathani witũ restore ihiko citũ, ũka restore Mwathani ciana citũ, na nĩ thengiũ tondũ nĩ ũciũĩ na marĩĩtwa macio, na Mwathani ũtũheaga ciana ihinda inini tũkũrerere, na rĩu Mwathani witũ kũmwe nĩ tũhĩtagia tũkĩrera na tũgatũma ciume wega-inĩ waku, na nĩ tũkũhera mũno Mwathani twagĩkũnengerwo na ciana ici Mwathani nĩgetha ũcirathime, na nĩgetha baba witũ citongorio na iria ciĩ thukuru kana ciĩ university kana kũrĩire Mwathani witũ nĩ ũmoyo, nake me rũraya ona angĩ me kũnene Mwathani witũ, twakaragia ciana citũ na kũu kũrĩwe, tũkĩhoya atĩrĩrĩ Mwathani, tondũ we nĩwe source ya ũũgĩ-rĩ, ũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩwe, na nĩgetha Mwathani witũ mahote kũ make the right choices Ngai witũ, na mahote Mwathani ona kũ make the right decisions o God. Tũgakena nĩ kũmenya meciria maya nĩwe watũheire, na ithuĩ tũkambararia meciria ma ciana citũ na kũu kũrĩwe, tũkambararia mothe Mwathani, being subconscious or conscious o God. Tũkoria Mwathani, may you direct this thought for the honor and glory of your name. Ũtongorie meciria maya Ngai, na nĩgetha ona arĩa mena ndarĩ na me gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ Ngai, Mwathani magĩthoma makahota kũigua Mwathani, na ũmahe hinya wa kũigua Ngai, na knowledge ya kũnyita Mwathani, na nĩgetha baba witũ nawe tũrutĩte wĩra nawe Mwathani ũhingie wendi waku igũrũ rĩa ciana citũ, nĩ twagũcokeria ngatho, twahoera mathukuru Mwathani, cothereria baba witũ nginya mĩaki nĩ yanjĩtie Mwathani, rĩu ciana ici tũracineana moko-inĩ maku Baba, rĩu tũkahera mehia maitũ ta aciari-rĩ, tondũ Mwathani we nowe ũngĩtungatĩra ciana ici Mwathani, rĩu we nowe ũngĩtungatĩra ngoro ici Ngai, rĩu we nowe Mwathani ũngĩhe ona arimũ ũũgĩ nĩgetha mamenye ũrĩa Mwathani mekũthiĩ na ciana ici Mwathani, na nĩ thengiũ tondũ baba witũ nĩ ũgũtungatĩra ciana ici Mwathani, itigũtuĩka destroyed nĩ ngoma Baba, tondũ nĩ ũgũtungatĩra mĩoyo ĩno Mwathani, na nĩgetha baba witũ nacio ciana ici ikahingia wendi waku mĩtũrĩre-inĩ wao, in their generations Heavenly Father. Mwathani ndũkĩigue tha Ngai, ũririkane ciana ici Mwathani, mamenye Mwathani ũrĩa mareka rĩu marĩ anyinyi nĩ ũkama-affect marĩ akũrũ, mũĩ tũiguĩre tha ta aciari Mwathani, twagũkahera tũnganĩte haha athuri na atumia, tũkĩambararia ciana citũ na kũu kũrĩ, makĩria acio Mwathani witũ maiyĩtwo nĩ njohi makaiywo nĩ drugs, Mwathani no ũkire, ithuĩ tũtirĩ na hinya Ngai, Mwathani twambararia ona andũ othe haha Mwathani tondũ nĩ harĩa baba witũ tũhete mawĩra maitũ, amwe nĩ twandĩkĩtwo, amwe nĩ mabiacara, amwe nĩ mĩgũnda Baba, amwe Mwathani witũ ona marĩ o kũrĩa Mwathani marutaga ũteithio wao, tũkahoya Ngai witũ ũrathime wĩra wa moko maitũ na ũcemanie na mabataro ma ngoro citũ, tũkahoya Mwathani witũ kũrĩa tũtumanĩirwo ũtũhe ũtheri waku Mwathani, kũrĩa baba witũ tũhĩngĩcĩte Mwathani witũ ũtũrehere wega waku Ngai, kũrĩa Mwathani witũ kwĩna crooked ways may you make it straight Heavenly Father, kũrĩa Mwathani witũ tũrabata kũgũthĩkĩrwo nĩwe Ngai, tũgũtũkĩre na ũtũhe hinya wa gũtũũria Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũgũtũrathima na makĩria nĩ ũkũrathima njiarwa citũ Mwathani, no tũhe hinya Mwathani na ithuĩ wa gwĩka haitũ in our generation, nĩgetha Mwathani witũ ciana ici itigatuĩke cia kũũra, no igatuĩka cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, ithe tiwe ũtwĩrĩte Mwathani atĩ baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, your kingdom belongs to us and our children. Mwathani twakĩmetio ũthamaki-inĩ waku, atĩ Mwathani nĩ ũkũmarutĩrwo kũrĩ we na Jesũ Kristo, nĩgetha Mwathani witũ ũtuĩke wa kũmahonokia, na nĩ thengiũ baba witũ, nĩtũrathime Mwathani, thengiũ nĩ mbura, ona ĩyo ĩroka hanini no twagũcokeria ngatho, na thengiũ nĩ ĩrĩa nene ũgũtũhe ya kĩmera, na nĩgetha Mwathani witũ ona ũtũhe ya gũtũguna na ĩtarĩ ya gũtũnina Baba, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani, tũgakena Baba witũ tondũ kũrĩ arĩa wĩĩtĩire Mwathani, na arĩa wĩĩtĩire
yetu na baba witũ. Twahoera Bishop mwathani witũ agĩtongoria kanitha waku wa Anglikani Mwathani. Twahoya Mwathani ũmũhe wisdom ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ũmũhe guidance ĩrĩa yumanaga kũrĩ we, ũdirect thoughts ciake na ngoro yake Mwathani, na nĩgetha agĩtungata kanitha ũyũ Mwathani, baba witũ tuĩke wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Mwathani nĩtũgũkũhoya na nĩ ũndũ wa Bishop witũ Mwathani. Thengiũ nĩ mawĩra manene arutaga Mwathani, o mũthenya no ũcareka Ngai, twakĩmwambaragia na kũmwĩra. Twahoya baba witũ ũmũhe wisdom, twahoya baba witũ ũmũteithie to make the right choices and the right decisions, O Lord. Twahoya ona ũmũhe ideas Mwathani, even the wisdom of the Father and my God to implement these ideas. Tondũ baba witũ we no ũyũ ũngĩmũgai steps ciake, na no ũyũ ũngĩgai Mwathani ona thoughts ciake Mwathani. Thengiũ baba witũ nĩ arĩa mendĩ wake Mwathani, nĩ kũrĩ na deacons Mwathani, nĩ kũrĩ andũ aingĩ Mwathani, na makĩria tũkambaragia deacon witũ na kũu kũrĩ we. Na nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩwe ũgũplantĩte gũkũ Ngai for your own purposes, for your own glory. Na rĩu Mwathani witũ twamwambaragia na kũu kũrĩ we, Mwathani ũmũririkane na bamĩrĩ yake. Tukahoya na agĩthiĩ thutha Ngai that will give him good rest, and that will refresh him, Heavenly Father, and you restore him, Heavenly Father. Ono muongerere kiugo Ngai nĩgetha tũjagĩrie Mwathani. Kĩmũririkane na mabataro make mothe Ngai. Tũkaririkana ona Reverend Gabo Mwathani. Mũririkane na bamĩrĩ yake Ngai. Ona nĩ thengiũ nĩ wĩra mũnene ũkũhetwo wa thukuru Ngai. Twahoya ũmũririkane na ũmwĩke wega. Ũmũheage ũũgĩ waku Mwathani, nĩgetha Ngai witũ na akĩaria na ciana icio Ngai ũgakoragwo rĩrĩa ũraria wĩ thĩinĩ wake. Twakĩmwambaragia na kũu kũrĩ we, twambaragia mabataro make Mwathani na kũu kũrĩ we, kũrĩa angĩkorwo akunanĩrĩirwo Mwathani gwĩkĩre othe kwake, na kũrĩa agakũhoya anja Mwathani mũhe, na kũrĩa mamoita arabatara gũtongorio na kũheo mũhe Ngai, tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Tũkaririkana Evangelist Julius Mwathani. Oi Ngai witũ mũririkane. I always tell him and encourage him is a God sent, Heavenly Father. At a time like this, Heavenly Father, when some of us have gone through things, oh Heavenly Father, I lift him into your able hands. May you remember him, Heavenly Father. May you remember his family, Heavenly Father. May you give him wisdom to make the right choices and the right decisions. May you direct his thoughts and direct his heart. Mwathani, ona kwake Mwathani mũteithie baba witũ, na kũrera ciana ciake kũringana na wendi waku. Rĩu aya nĩo Mwathani me harĩa hatĩkainĩka, kĩmaririkane ũmũndũ rita rĩake. Na Mwathani ũthiĩ ũkĩmongagĩrĩra hinya tondũ we mwene hinya wothe. Tũkahoera athuri a kanitha, tũkahoera ona marĩ leaders. Mwathani ona aya Mwathani arĩa aciriki a kanitha waku Ngai. Thengiũ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na thengiũ tondũ Mwathani tondũ ũtũũraga muoyo, nĩ ũtwĩkĩte kĩhonoko-inĩ Mwathani, ta kĩhurũko-inĩ gĩaku Mwathani. Tũkahoera arĩa matetĩkĩte, arĩa matũihũrĩte Jesũ Kristo ta mũhonokia wa ngoro ciao, nĩgetha Mwathani ũtungatĩre ngoro ici Mwathani, nĩgetha maririkane baba no maririkanagie Mwathani atĩ Mwathani witũ mũthenya no ũke ũrĩa tũgũkũmit ta jaji, no there's a Savior. Na Mwathani nĩ nduma nene Ngai. Tũkahoya mũno ona ciana citũ na andũ aitũ, tũkamahoera mahonoke makumbũre Jesũ Kristo ta mũhonokia wa ngoro ciao. Maririkane Ngai atĩ mũthenya nĩ ũgũka Mwathani when they will meet you Christ as a judge and not as a Savior. Oh Ngai, how we pray for this day, Lord, that we meet you as a Savior, even our children's children, and generations to come. That Mwathani Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ ũmwe witũ gathiĩ kwa ngoma, nĩ twaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani gĩtũteithie na ũtwĩke wega. Maririkana thirikari itũ Ngai, twaririkana nĩ ũtũhete President Uhuru Kenyatta Mwathani, na nĩ thengiũ igũrũ rĩake Mwathani. Twambararia ngoro yake na kũu kũrĩ we, tũgĩkũũria atĩrĩrĩ Ngai, ũmũhe wisdom ihinda ta rĩrĩ Mwathani, ũmũhe even wisdom of speech, Heavenly Father, wisdom to make Ngai, to do things that will bring glory and honor to your name. Mwathani Jehova na tarĩ Mwathani kwĩna ũhoro ũcio wa Somalia, tũrahoya ũũgĩ mũnene Mwathani, ũũgĩ mũnene baba
Mwathani umutongoria tigere ngase ya Ngai o umwerirĩirie na tigere ngase ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe erirĩirie Mwathani. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa merutĩrwo atĩ be the deputy president, be it onaya angĩ political leaders, Mwathani twamaneana kũrĩ na cabinet secretary ciothe Mwathani, nĩgetha makĩruta wĩra matue patriotic Ngai, mateithie kũririkana Wanjikũ na Njoroge bũrũri ũyũ Ngai witũ na maririkane the next generation, nĩgetha Mwathani witũ mahote gwĩka ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka in their generation, Heavenly Father. Tũkawe nĩ ũndũ wa mĩitũ Mwathani, ona tũkĩmĩneana moko-inĩ maku na borithi, ona ya immigration, ona arĩkwo na wildlife Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku, knowing that you are our security, Heavenly Father. Aya no ũmahũthĩrire tu na guoko gwaku kũnene, maririkane no meke wega, no tũririkane ithuothe Mwathani as Kenyans, Heavenly Father, harĩa mũndũ abrandĩtwo nĩwe Ngai, ũririkane our MPs, uririkane our senators, our governors, even the MCAs and women rep, that you may guide them, Heavenly Father, to do that which you have called them to do, O God. Mwathani witũ akĩcokia ngatho nĩ ũndũ ihinda rĩu wakũhe rĩa kwaranĩria nawe, na nĩ thengiũ tondũ gũcokeria mũndũ kũringana na wendi waku. And we are praying and asking that may your will be done for us, as it is in heaven, may it be done for each one of us. And may your kingdom come and rule and reign in us and through us for the honor and glory of your name. For we pray all this, believing and trusting in Jesus' mighty name. Amen. May the favor of God and God's mercy be upon you as you continue serving God. And you are blessed of God in the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Asi, thank you, Muno.
kugira tugwatanire ugataine wake igwisha tuli na mugeni na geshi wothe twiko tukiria guku feel most welcome thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Ona tũratungata nao our leaders Rosemary Oli our evangelist na niĩ wothe tũkaigua atĩ nĩ mweke ũngĩ Ngai atũhete wa gũkorwo tũkĩrĩ hamwe nĩgetha tũkĩgĩa na mweke ũcio. Ririkanio gĩciaracokanie gũtũgeithĩtie Gĩkũyũ Gĩthũngũ-inĩ na nĩ kwenda gũcokia ngatho gacoke hau gĩũke ũcokie ngatho tondũ wa Thank you, let's do one. Idamu wiki ndo nalo. Mwanda ni agosho. Amen. Agosho. Amen. Ama retoni jo bigashoka. Nejo ni mukoreto mukia mero ati tunashai. Nyodo wa gufanga ukitwa kona na na goro yako nikenete muno nyodo wonyita niliwani. To ndoe na hiyo gona ukiumia na nĩ mwatũkĩire na njĩra nene mũno na njĩra ya magegania. Koguo ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhũthĩra mũgatũnyitĩrĩra na rĩu ndĩmwĩre mwĩthagathage tondũ ũingĩ twĩ naguo. Ngai atũkinyanĩria tarĩki 11 Dithemba ũhiki ũgakorwo Cathedral ya Kajiado na nĩ ndamwĩtĩra ũhiki ũcio tondũ nĩ witũ ithuĩ. Mũhiki nĩ wakwa mũke tũrĩe mũcere. Thank you very much. Can you appreciate that? And once again, thank you for
waku thĩinĩ wa ngoro citũ. Speak through me this morning, that I will be able to speak to your people, and Lord, you will be able to encourage us. O kũrĩa tumĩte nĩ kũnene na kũrĩa tũkinyĩtie nĩ tha ciaku Mwathani. Thiĩ na mbere na kũtũminister. Minister to us in a very special way. For this our prayer this morning, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Basi nichukue nafasi hii kumgaidia na kuilisha wewe wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Kisha ni mahinda manene kĩrĩa ũkorwo gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ, na ngagĩkena Mwathani ũmũthĩ tondũ nĩ ahotithĩtie gũkorwo ndĩ ho. Ciakoretwo na programs cia kuma nĩ ũndũ wa Archdeaconry na motungata marĩa mangĩ gĩkoragwo namo, na ngakĩigua ndĩ na gĩkeno tondũ wa gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Na thengiũ mũno nĩ roho ũcio wa kũina kuonaga tarĩ service ya revival, and I think it is good sincerely hĩndĩ tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkaigua nĩkuo tuma na tũkire nĩgetha tũcemanie nake na acoke kwarĩria ngoro citũ na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Thank you once again. This is Rosemary for your prayers. Tondũ hĩndĩ ya mũndũ oka na igua nĩ ahoerwo nĩ igua ũhoro ũcio wĩ mũnene mũno. Even when you are mentioned, like when somebody prayed for me and mentioned me, I feel for sincerely that I've been prayed for. Na koguo nĩ tũgũkĩgoca Ngai mũno ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. We are in the month of November, just a few days again to come and tũrĩkie mwaka wa 2021. Na twĩna reasons cia kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Rĩu Ngai witũ arothiĩ na mbere na gũtwĩka ũguo, na nĩtũĩ atĩ kũrĩa nĩatũhotanĩire. Kwĩra gĩkũyũ kĩa Mwathani kĩrĩa twathoma kuma ibuku rĩa Johana mũrango ũcio wa 5, na twathomirwo wega mũno injiri ya ũmũthĩ from John chapter number 55. Na title ya message yako, which is very simple, Restored Lost Hope. Gũcokerio kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩũrĩte. Restoration, gũcokerio kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩũrĩte. O rĩmwe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩũraga, no nĩ tũĩ atĩ Mwathani oka, he is able to restore that which has been lost. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku ũngĩkona nĩ gĩikarĩte mũno, no Ngai oka nĩ arestoraga ũhoro ũcio. Na twagĩthoma injiri ya mũrango ya Luka atĩ Jesũ mahinda maya arĩ kũndũ gũgwĩtwo Jerusalem, na athiĩte Jerusalem nĩ ũndũ yarĩ hĩndĩ ya feast ya Passover, hĩndĩ ya Ayahudi makoragwo mena ũhoro mũnene wa kũririkana ũrĩa mũraika wa gĩkuũ agĩthiĩ igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Na koguo Passover ĩkoragwo rĩkĩrĩ igongona rĩnene mũno, na Jesũ tondũ nĩ atĩĩte maũndũ na makwao na andũ Ayahudi, nĩkĩo tũrakĩrwo that particular time he was in Jerusalem, agĩũka Jerusalem. Na twakĩrwo hĩndĩ ĩyo oka kũu Jerusalem nĩguo agĩthire handũ haha haretwo Bethisaida, na agĩthiĩ handũ haha gwĩtwo Bethisaida agĩkora hau hakĩtwo ithaku ithano. Na twĩrwo tondũ ndĩrathomaga ciugo ici, handũ hetagwo Bethisaida All House of Mercy, kana handũ ha kũiguĩrwo tha, kana nyũmba ya kũiguĩrwo tha. Na twĩrwo handũ haha hakĩtwo ithaku icio ithano-rĩ, nĩho na harĩ iria. Rĩu twĩrwo atĩ rĩu njugwo nĩ rĩagĩaga na healing elements, atĩ rĩu njugwo nĩ mũraika, atĩ maĩ mau nĩ matuĩkaga nĩ magĩaga na hinya wa kũhonia mũndũ. Twakĩrwo in this particular point harĩ mũndũ warĩ hau aikarĩte mĩaka 38, a very long time, agĩtũrĩte hau in a very desperate situation, tondũ gĩkĩũria hau mĩaka 38 ũkĩraga ũgathiĩ handũ na ndũrĩ ũndũ ũrĩ wona
mundu akina patient na mundu. I think I'll have quitted quickly. Because when you look at 38 years, then that was a very long time indeed. Me akame igemuno mundu ucio agiturite handu hau. Na nikio twakirwo Jesu na mundu uyu nake akimuria ni ukwenda kuhonio. Na hau heragwo hokagwo ni andu othe aria marwari kwici hari kiugano kinene muno. Ni tora rimwe ndonaga hindi gukaga mboki akihunjia andu aria arwaru makerwo mathie. And you know how many people used to go to those crusades wakanisia githire Peter. It is here na bonke ni aroka. And how people could flock Uhuru Park with a very way at the together moke makihoyo makihonio. Neutrage sio horosio on a very soon kwa horo arulio. Where many people na hali tukavu kwa stage ya arulio. When people were headed all over to Roriodo, Tanzania, and again, Orosho Kuakiri, Kugisi, Hakiri Hado Hakusemanio, Neado Amine by Ode, Maramena expectation. Probably expectation, yeah. No, she will accurate. Modosio, Ato, Ragaho, Jesu Carbonari. Akimuria ndio kwenda kuhonio. Do you want to be healed? And this person that we are remwe abe kwamba kuhenda frustration this yake. You know at time God will come and address us and we are not able to tell God exactly where we want what we want. Abe kugani duraka na dili arata and na dili mundu na dependanga na hinya wa mundu na kumaya mundu no rare. So the happy Pedra at the Maima to walk when I come to Happy Pedra, it was a very competitive kind of a situation. Where I was there with Toma Wahana. Okay, there are Mamaki, which are when you can imagine whether or how they weaken. They told Draghi, she cannot show my mouth to walk. Well, taking the I think it was very frustrating situation. Especially I told it how Todoga were getting more color. Na no makama ikiharo hariku no gaganie kile mura I've got nobody na lema maisha maitu ni competitive ono watoto uraga oye korale ni motare God father totale kudu kigedi to life is very competitive atere muno no wale muno agusukume ona maisha hivi aikoro ri na muno kigusukuma lewe no getire mwathani to that was very competitive. Okay, see how Modosio walking about him on Tugo, Norea, na Motorio Hano Mode. That life is very competitive. At the Yakinya Hado, the header on about Makuma Dresu, Lemon cross struggle moon, because there are people who could struggle and wait upon that. They were calling one than Modo I to a needed Arata. I'm going to go drink the Murata. Na dile na dwaito todule mwele okinyaga such a point whereby you have no friends no retuinaga redo tuinaga what a friend we have in Jesus, because at time you may find your life totally dumako understandaga na gutari andu marako maramenya ni ati awe uragera through na ni wikarite kihinda ire kirito muno no Jesu okari niguo turakirwa atiriri agikiuria mundu uyu, do you want to be healed? Ndio kwenda kuhonio. Wabere kwenda kugado coming wa mwathani. Mundu very helplessness torono na mwehia. Uri ugaragia mwehia ndangĩhota kwĩhonokia. Tondu ithuothe twaraire mehia kuma kwe Adam. And we struggle each and every day because we live in a foreign world. Na mwehia ndangĩhota kwĩhonokia. Atĩ nĩgetha umethĩna-inĩ waku. Trona, a symbol of a very helpless sinner who cannot be able to save himself. Todo mwehia ndangĩhota kwĩhonokia na hanini. No Jesu okari agĩkĩra mũndũ atĩrĩrĩ, take up your mat and go. Bwana Yesu asifiwe. Jesu okakĩra mũndũ ũcio, oya kĩbarĩ gĩaku gĩkĩ atĩa wĩtware. Oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, my message is restored lost hope. We had to maisha ina ugatondu maisha
maisha mako turaga gutire mundu tari handu hake na ukaigwa ni mwenye uturire muno uhoro-ini ucio no kona maundu mothe tamekire atia tamagire tamatakinyite no mwathani witu Jesu Kristo ri here ko tuinaga Jesus is passing this way today na Jesu no ahetokaga no muthi Jesus is passing this way today, he's passing this way today. Na Jesu no ahetokaga tondu andu mamona go condition me nacio matigutura nacio. Those conditions Jesu okari akira mundu ucio oya kibale gya kuweke atia wadamuri ya konye maini macio. Actually I thought elke mwike iria ingiru. No Jesu amwire wake up, pick your mat, and I think he was only the single person among those that were waiting. Dimenya how hage biria that Jesus akiro oyo tu. Where oyo the frustration ciake. Probably his frustrations were on the face. Ebe mwana ni onaga frustrations into more ile maitu. Akona ule maundu mahana agago single out in the midst of the many people agakwera rise up and go. Mundu ucio agicokerio dignity yake. The lost hope agicokerio ono kwa ikuta miaka 48 agicokerio lost hope. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Mungu anapita siku hii ya leo na niaona conditions ciaku na ikigotora atia probably we have lost hope and patience. Not etera mwathani Yesu wituraga they that wait upon the Lord he will renew their strength. Aria metagina mwata they that wait upon God. You may have been waiting upon friends, but if you wait upon God, God appointed time comes. Na geuka ende kwatia jageleru. Bwana Yesu asifiwe. God comes at the appointed time. Gainogo kaka hedio jageleru. Na nogo twago madini wa ndomure ya Hibrania Hebrews twero atiwe mtirego ngona rimwe kwatia ya kuigana. Na nogo atagutuheki uhonokio if you follow the Hebrews text. Daibarega muno atiaruze igongona rimwe iganu na rina hinya wa gwika atia wa gutuhonokia ona ewe muturire murito na andu roretekera Jesu akuhonokie uria ungitumoge na muturire no thi na mbere ti arata. It is only the satisfaction that comes when we give our life to God. O ila tweneana maisha maitu kwi mwathani twera mwathani Lord come into my life. Bwana Yesu kuja kwa maisha yangu. Wewe ndio tunaweza kubadilisha maisha yangu na nyone utheri ndronaga nduma. Kwoguo ri mwathani agitwira nowe ungihota ugituhe uhonokio. Kereka itorie kosole iguru kwi mwathani na tumweterere na kioka turakoya kibere gya kwiki atia witware. Then we move on with life. Ngai agoke murathima. Even as we go for the Holy Communion, let us release ourselves to God. Don't go back with your sickness. Leave it to God. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Thank you, Stephen. You want to go? Mahina mai nega tahene minoti itu yang ko yedera take itu roga metu ine lo project itu etekia gai otigane na dena to roga me Yeah.
rũcinĩ Jehova Ngai witũ, tũgathiĩ kũrĩa tũtindaga, ũgatũhe mawĩra tũrutaga, ũgatũhe biacara, ũgatũhe andũ Mwathani rĩngĩ matangĩtũgĩra moko kũrĩ ithuĩ. Baba nĩ ngatho tondũ nĩ ũtũhete cia gũtũigana ithuĩ nĩ Mwathani na mabataro maitũ. Na nĩ ngatho mũno Mwathani tondũ nĩ ũhutĩtie ngoro cia ndungata ici ciaku. Ona marĩ na maũndũ mao Mwathani makahũra ici magũra, magacitigithũkania na icio ingĩ, magacineana Mwathani ituĩke cia wĩra waku. Twagũcokeria ngatho na twakũria Mwathani ũciamũkĩre, ũcirathime, ituĩke cia kũruta wĩra waku Mwathani, na ituĩke cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku na kũrehe kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Na Mwathani Ngai witũ ũrĩa tukiumagara mawĩra-inĩ maitũ, twakũhe ũkoragwo na ithuĩ, tũheage mbura ĩrĩa Mwathani ya mawĩra maitũ, ĩrĩa ĩtũmaga Jehova tũgĩage na umithio. Twakũhoya twĩtĩkĩtie o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mwonokia witũ. Johana, ari mundu muri koigire, ningĩ mũndũ wendia twĩra mũtũcirĩrĩri
mahinda yoka maundu maitu magirire no makiria tukotha cia kunyitangirika ona ithui tutiagurikwe kuiguru wa mitha yaku no we niwe mwathani witu we mkwaku kuiguana tha ni undu ucio etikira utumaye mwathani wega tuye mwiri wa Mungu mwene Jesu Kristo na niyo thakame atakakugiagirira nigetha nĩũndũ itũ nĩ mehia nĩrĩo nĩ mwĩrĩ wake ningĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ thĩinĩ wake nĩ na mĩingĩ onake atene witũ orataguo Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ nawe warĩ mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake rĩruta rĩmwe nĩtũ akĩruta igongona yathĩmbingũra yathĩmbingũra na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woimire na agĩtwatha ũndũ wake mwega mũtheri atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya agacoka rĩngĩ ithe witũ nĩ tha auga mũno twĩnyite tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũrutwo icio wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o tũramũrũma mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrĩcukĩrwo kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru na maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũriũka gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mũrake mũgathime mũno no thakame yake nĩ ũndathime ũtukũ ũcio wakunyomoire mũgate arĩ tũgatha Ngai akĩwĩnyoranga ũnengera twake akĩmera karĩmũno nĩguo mũno wako witũ nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga nĩgetha mũndirikanage ningĩ ota mũreke ũcio cawaina kũrĩa gĩkombe arĩ tũgatha Ngai akĩmanengera akĩmanyua na inyuothe gĩkĩ tũrona thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩtũrũtwo wa ndwari ningĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrũa kwa mehia ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage
Thank you so much. Trina more maigi one usokia ngaro tondu Juma twarĩ igongona rĩa Bishop Ngarogaro na nĩrĩagĩrĩire na gwĩciria gũkiuga nĩ wega tondũ ũhoro gĩake kwenda ũrathiĩ na mbere wega na ũhoro no wathiĩ na mbere wega. Ũcio ũngĩ nĩ kuuga atĩ ndarĩ wa Cumari Sunday naguo no twatwarire ũhoro ũcio na Ngai nĩ ũndũ ũgĩthiĩ na mbere. Thĩinĩ ũhoro wa kĩbatithio kĩa December mũndũ na ciana no nĩ evangelist nĩgetha tũbange ũhoro ũcio depending na ũrĩa tũgũkĩaria tũkĩbange ndeto icio. Koguo maũndũ marĩa tumana ti maingĩ no macio Mwathani agĩtũrathime na tũhe wega wake tũthiage na gũtungata ihinda rĩrĩ. Oh, just to remind already from mũhunjia gũkorwo rũtha kumagia next week Wednesday na koguo Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na niĩ mahinda macio ma rũtha na wĩra wa Mwathani nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere. Rũgamai tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tũkũringe nyũmba-inĩ yaku kiugo gĩaku mahoya twa kũhoya kũrĩ communion na tũkenja wiki ĩno ya kerĩ mweri-inĩ wa 11 tũrakũhoya korwo ĩ wiki njega ya kĩrathimo. Ũkĩoya andũ a moko-inĩ maku ndũkanie hamwe nao no matware wiki ĩno yothe mamenyereire no magitĩrĩte kuma kũrĩ mĩtino ona wara wa ngoma ũrĩa bangagĩra andũ ake. Na wagĩtũcokia mũthenya wa kiumia tũrĩ andũ mena hinya wa ngoro na wa gũgwetera na gũtungatĩra no twagũcokeria ngatho. Rĩu nĩguo ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete nĩ mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ na kĩinũkanĩre kwanyu mĩciĩ-inĩ kuuma hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thank you so much. Ukinyukia o kahora.